Nĩ kĩeha na ruo rũnene kũrĩ mũciari o wothe rĩrĩa amũkĩra riboti ya kũũrwo nĩ mwana wake, na makĩria angĩkorwo riboti ĩyo nĩ ya gwĩkĩrĩrwo njiriri. Diana Wanjikũ Gĩtata nĩ mũciari ũtũngĩte ruo rũrũ rũrĩa rũrathiĩ o na mbere na kuongerera kĩeha o mũthenya aririkana ũrĩa akinyĩirwo nĩ riboti ya gĩkuũ kĩa mwarĩ Esther Gĩtata wa ũkũrũ wa mĩaka 34 thikũ igĩrĩ tu thutha wa kũgĩrwo nĩ mũndũrũme marĩ ndũgũ gwake mũciĩ tarĩki 23 mweri mũhĩtũku. Waĩrĩ thaa ithano-rĩ, nĩrĩo mũirĩtu wakwa ahũrĩirwo thimũ nĩ Ndĩritũ ũcio, akĩmwĩra Esther-rĩ, nĩatũtiga. Mũtumia ũyũ ũrĩa ũikaraga itũũra-inĩ rĩa Rũthanji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arauga nĩatumire thabarĩ nginyagia kũrĩa Esther athiĩte gũikara na mwendwa wake mwena wa Thika nĩguo gwĩkĩra ũma riboti ĩyo. Haha Wanjikũ akĩũmba kũria mwendwa wa Esther ciũria akĩenda kũmenya kĩrĩa kĩarĩire mwarĩ ũrĩa augĩte aumĩte mũciĩ arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũringana na riboti ĩrĩa aheirwo nĩ atĩ atigĩtwo nyũmba arĩ o wika na gũcoka kũhũrĩrwo thimũ ndanyitĩkane no rĩrĩa mwendwa wake acokire nyũmba kuma wĩra-inĩ nĩrĩo atũngirwo nĩ mbica ya mũirĩtu akuĩte. Agĩtwĩra nĩ akĩbunjire ndirica. Abunja ndirica rĩ, agĩka kateni atĩ ũguo, akĩona mũndũ rĩ, agũĩte haha ĩno nĩ metha, na gĩkĩ nĩ gĩtanda, agaturumithia magũrũ na kũu rungu rwa gĩtanda. Na kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ watwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago Thika thutha wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi, nyina wa Esther akĩrũmanĩrĩra naguo no akĩgirio gũkĩrĩkana nĩ wathũrimĩtwo mũrimũ wa COVID-19 na maumĩrĩra matiaumĩte na ũguo gũtiarĩ na ũhotekeku wa kuona mwĩrĩ nginyanagia gũkũrĩkane kũna atĩ ti mũrimũ wa Covid woragire mwarĩ. Nĩ niu nĩguo ĩrauga ndarĩ na kobeni na ya mwanake taguo. Akĩandĩka marũa akĩnjĩra tũthiĩ tũtware rĩingĩrĩro na mocarĩ na tũne ndagĩtarĩ marũa nĩgetha tuonio mwĩrĩ. Twathiĩ tũtiakĩgiirwo nĩ tuonirio mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũkĩrutwo, ngĩũrio nĩguo ũyũ, niĩ ngĩona nĩguo. Wanjikũ aratarĩria thutha wa kuona mwĩrĩ wa mwarĩ nĩekĩrĩire nganja mũno na akĩũria ũthuthuria wa postmortem wĩkwo nĩguo mathererwo nĩ kĩrĩa kĩamũrĩire. Arĩ na injury cia ngingo na arĩ na injury cia ũthiũ. Tworia postmortem yekwo nĩ twagiririo kuona postmortem ĩyo ĩgĩkwo na tũkĩrwo postmortem nĩ yekĩka na nĩ yathira. Ona thengia wa maumĩrĩra ma ũthuthuria wa postmortem Wanjikũ ndaigana kũiganĩra akiuga onire ta akungĩrio wara na ũguo akiuga kĩhoto kĩa mwarĩ gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. Kĩndũ ta imira. Ngĩmwĩra niĩ ndinaiganĩra na ũndũ ũcio tondũ kũringana na ũrĩa ndonete mũirĩtu wakwa rĩ, nĩ ndonete gũkũ aitaga thakame na maniũrũ na kanua na matũ. Na ngona gũkũ rĩ, nĩ ahihinyangĩtwo na mbica yake nĩ ndakĩhũrĩte ngĩrĩ o nayo ngona gũkũ ũrĩa kwahanaga. Ũndũ ũcio rĩ, niĩ nĩ ndaregana na ũndũ ũcio warutwo, tondũ ona ũndũ ũcio mũkĩrutire ndikĩrĩ ho. Ũhoro wanakinya hau, andũ a nyũmba ya Esther Gĩtata nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre na ũthuthuria wa kerĩ wĩkwo makiuga noguo mwĩhoko ũrĩa marĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩ. Heo ndagĩtarĩ wa thirikari nĩgetha acokerwo rĩngĩ kĩhoto gĩake kĩoneke onani nĩgetha ngĩigane. Tondũ nĩ tũgeretie gwetha kĩhoto kĩa mwana witũ na nĩ kĩagĩte njĩra, no nĩ tũretĩkia atĩ thirikari ĩngĩoerera ũndũ ũyũ no ũgĩe na njĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.